Good. Thank you. Githina mbere na kwirorera Inoro TV niria kinya ithaa ria muthia ri Inoro rucine na no ngukwirite o tukihingura tabarira ati ithaa-ini riri tugukorwo na Reverend Michael Waderi wa kanitha wa CFF arugamireire kuria kundu gwitwo mwena wa Kiambu na Nyairobi niokite mwambiririo wa kiumia githiru na tugitigia handu haria hakenirie andu ingi muno na haria ngwenda tukorwo tukitiriha rucine rwa muthi na turario uhoro wa kirigiriro na hinya wa rurimi. Reverend geitheka na karibu sana. Ndakera muno. No wakenirie andu muno hindi yo woka. Karibu. Karibu. Nituwega kumiriria andu. Ni wega muno. Na kumera kwina kirigiriro. Yes. Matigakue ngoro. Riu muthenya wa ira ri urari muthenya wa kiumia. Yes. Kiumia ni njui niguo muthenya waku. Niguo muthenya witu wa wira. Tondu rio tukiaragiria andu na tukamahe kirigiriro. Yes. Riu rora mahunjirie mariku. Ni ndinathi kanitha ira. Ndinathi kanitha. Ira ndinathi kanitha. Aya ndigwe kwenjurira. Riu ri turaririe uhoro wa riri. Wa hingo ciothe Ngai aria ri. Kana ungithoma kiugo kia Ngai nikoragwo na kindu gitagwo na githungu time frame. Na time frame ni kuga atiriri he ihinda riria kiagiriire ni gukinyanira. Na uguo ri nigitweyaga kindu gitagwo riri nigitweyaga kindu gitagwo speed. Nigitweyaga kindu gitagwo speed. Tariu kwi maundu Ngai akoragwo erire mundu ungiaga megutha ma meciria ri na ngoro yaku roho waku korwo ni ukirite ungiaga gukiria roho waku ri maundu macio no makuhetukire. Tariu no ko kuri andu aingi muno mamenyire maundu maria magirire gukorwo magika kana makiamukira 2019 no makiaga riri mituki makimairiria kiu nikio kiugo riu ugakoraga maundu macio ni mamahetukire na nikio rona nginya muthenya wa umuthi ri thi ngima ri is looking for speed. Otoria Ngai atuhete speed tondu kiugo kiugaga atiriri tungiciria gugitaura kiugo speed ni riri ni the rate at which things are happening. Yes. Nona the rate at which things are moving and happening. Nona riu ungirora thi ngima is looking for speed. Maundu mothe nikiro na thirikari iratwikirire SGR turathiaga no tukumugima Mombatha kana kuma Mombatha gukana Nairobi tukumugima no riu ri 4 hours no kaigwa ndu biashara ni marakena muno to ni marauga atiriri riu ri maundu ni mareka ati at least things are moving ni tondu time ni manyihirio na ithui ni twanyihirio icera ritu ria guthie Mombatha na mathaa maigana meri no rigorie mutugatirire uramahunjiri horo wa speed nayo ri turathie thi feed tugithiko turorete kuna speed na ndajiriria na riri Ngai angikorwo ni akwaririe iguru ria undu fulani uwike na ihenya ndukamairirie tariu ngirora riri a very good scenario ne koragwo Bible-ini Ngai akiuga ni ngunina Sodom no akiuga ni aguspare mundu umwe andu we na family yaku roti na family yaku ri umai na mutikamairirie tondu ni ndoka kunina Sodom no riri roti akimairiria Ngai atumire muraika munyite moko amuguthe kia hinya harakisha na akira nginya mutumia wake nawe ndukarore na thutha no riria mairiria kirora na thutha ri atwikire iga ria cumbi niyo speed iria ndirauga riri thiini wakwaririe wike undu ucio ndukamairirie wike na ihenya no ngirora riri nginya kiambiriria ibuku ria kiambiriria ngithoma Genesis 1 uma kiambiriria guikuruka ri thi yakirwo na thiku cigana 7 thi yakirwo na thiku 6 ya mugwanja ya mugwanja ekamawe agiruka ya mugwanja thiku cigana 6 thiku 6 ya mugwanja ni yakuruka you can imagine the speed iria Ngai ahuthirire thi othe hamwe nani akimiaka thi othe hamwe nani tuombirwo thiku cigana 6 peke yake ajirie na ki Ngai ajirie na riri ajirie na thi igiakwo ri Biblia irauga atiriri athondeka thi ri it was without form, it was formless, full of darkness nwanyita na ndiari na gikeno no kiugo kia Ngai kirauga atiriri akiaria Genesis chapter 1 verses 2 akiaria kiuga let there be light ogwa ajiririe no theri let there be light akiuga nwanyita no riu icio yuma riri the speed at which Ngai ombire maundu maria mothe tuonaga 6 days Ngai ogwo ni kuga atia ni kuga ona mweri wa January ri ungithi na speed ya Ngai ri no accomplish maundu maingi muno tari wa accomplish in your life 6 days the ngima uria tumionaga the ngima 6 days ikirika nyamu ciothe ikirika maundu mothe maria irema desert hamwe na ithui hamwe na ithui ugo hindi Ngai ekaraga nduma-ini riu hingo kwari na of course
ikago abala eke tutanajita ngai ndaikaraga thĩ nĩ kũmbombire arĩ okũrĩa igũrũ nĩ kũmbombire na werĩ ndabataraga mweri na ndabataraga riũa ngai nĩkĩ werĩ nĩ ũngenagia Kamau na no wega nĩ ũngenagia nona ngai ndabataraga rĩrĩ riũa na ndabataraga mweri aca we nĩ kũmba ombire no ndombirwo rĩu hau nĩho twagĩrĩire kũrora atĩrĩrĩ mũno makĩria tũcoke harĩa the speed ngai ahũthĩrire ngai angĩhe speed ĩyo mũthenya ũmwe ya gwĩka maũndũ mwaka ũyũ rĩ 12 months ingĩ accomplish maũndũ manene mũno ngĩthiĩ na speed ya ngai. Haya mũndũ angĩmenya atĩa ngai nĩ aramwĩrĩra maũndũ, mũndũ angĩmenya atĩa ngai nĩ aramwarĩria, mũndũ angĩmenya atĩa ngai nĩ arenda wĩke ũndũ mũna na wĩke rĩu na speed iganona ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ ũgĩenda kũmenya maũndũ ma ngai mũndũ wothe whether born again or not born again, whether a believer or a non-believer, ũngĩenda gũkamenya maũndũ ma ngai wega mũno rĩ buata iroto ciaku. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarotaga ahonoke kana akorwo ti mũhonoku, mũndũ wothe nĩ arotaga if you follow your dreams. Na kurota ti ũndũ mũna kwĩrirĩria. Aca he kurota na kwĩrirĩria. Kurota kĩroto kĩa rĩrĩ ũrĩa tũkomaga ine mbica icio ciũkaga hakiri-inĩ rĩ ndũkanacite, karũgano kau gokaga hakiri-inĩ rĩ ndũkanagate, caria rĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ wa kĩguni wĩ kĩroto-inĩ kĩu, ũndũ ũcio ũraire ũkĩrota nĩ ũkuona ngai thĩinĩ. Nĩkĩo wonaga thamaki ya mbere rĩrĩ matioĩ ngai, they worshipped idols. Akina Farao gũtirĩ mũndũ ũtoĩ atĩ Farao worshipaga idols, ona nĩ arĩ na aganga marehaga mĩtĩ ĩgatuĩka nyoka. No ngai enda kũgarũrania maũndũ rĩ nĩ atũmire Farao arote. Ngai enda kũgarũrũkania Nebuchadnezzar king of Babylon nĩ atũmire arote, akirota kiroto gĩkĩmũinainia mũno akĩinaina akiuga no ngĩnjĩra maũndũ ma agĩetha kũmenya no ngĩnjĩra akirwo kwĩ mũndũ ũmwe ũkoragwo na roho wa ngai na no akũinterpretire no akuire. He mũndũ wanjĩraga atĩrĩrĩ ndikaniguo kana tiguo ndereti ĩno nĩ nene thengi na mũroreri wĩna mweke wa kũria kĩũria kũhĩtũkĩra 22488. He mũndũ wanjĩra atĩ mũndũ arotaga maũndũ marĩa atinda agĩciria kana maũndũ marĩa maramũthumbũra. Mũndũ arora nĩ tondũ wa maũndũ ta matatũ. Number 1 nĩ tondũ wa mwerekera wa ngai, tondũ mũtũrĩre nĩ ũrĩ mwerekera nĩguo wanyita na hau nĩ ngwenda nginya mwĩroreri rĩ na athikĩrĩrie mũno. Mũndũ arotaga 1 nĩ tondũ wa uge wa ngai, na uge wa ngai rĩ ũtũmaga mũndũ agĩe na mwerekera tondũ mũtũrĩre nĩ ũrĩ mwerekera wanyita mwerekera nĩ kuga rĩrĩ this life has a course, nĩ ũrĩ njĩra yayo na njĩra yayo rĩ ĩrehagwo mũno nĩ ngai. Number 2 mũndũ arotaga nĩ ũndũ ũrĩa atinda agĩka no anyita Number 3 mũndũ nĩ arotaga nĩ tondũ wa rĩrĩ kũrĩa akahũna. Mũndũ angĩrĩa ahũne nĩ ũkũrota ona rĩu iroto icio iguaga mũndũ akiuga ndĩrahotire nyingatĩtwo nĩ ngui iroto ta icio nyingĩ rĩ mũndũ ũcio arararire mũhũnu. Iroto rĩu icio nĩ maũndũ matatũ. Haya na iroto iria mũndũ atagĩrĩire gwĩtĩkia mũno gĩgĩake rĩ nĩ angĩrare mũrĩu. Kiugo kĩa ngai nĩ kiugĩte mũndũ angĩrare mũrĩu rĩ na arote rĩ ethime ndakambe gwĩtĩkia kĩroto kĩu mũno. Ambe ethime tondũ imwe ikoragwo ma hallucination. Good that is the word. One maũndũ arĩa mũndũ aranyitaga thitima nĩ kũnyitwo ũguo ũkagaga nyũrũ ũguo nĩ kĩrĩa nĩ njoi gũkorwo igĩrĩte thakame-inĩ na meciria. Iroto cia mũndũ mũrebi wambe ũciĩcirie tondũ icio hau gatirĩ kĩrĩa na nĩ ũgũtũgucia mũno gwaku ngai kĩroto-inĩ kĩrĩgĩrĩro na speed. No nyende kwaria hanini atĩrĩrĩ hingo ciothe kwahana ta kwagĩa nduma mole special Kamau thaa ta ici ũngĩrora rĩ there is a darkness almost everywhere. And when I'm talking of darkness ũkuona kwĩna nduma rĩrĩ onokorwo ti nduma rĩ mairĩrĩria mataramenyekana wega. Even in Kenya politics kwĩna nduma. You cannot say tarora analyst all their politics they are quiet. Why are they quiet? Kwĩna nduma gũtirĩ mũndũ ũramenya nĩ nakũ noguo nĩguo rĩrĩ gũtirĩ kũranjia gũkĩa kuoneke gũgũkĩa atĩa hatirĩ rĩrĩ kamwe gũtirĩ kũramenyekana ĩno nĩyo raini. Haya number 2
ungirora maundu ma muturire maria megie our health kwina gatuma handu tondu kwina mirimu itugiteire hinya wanyita hii ungirora riri ungirora of course ni ndageririe kugweta haha uria turerwa mwaka toyu urathirire 2019 ni mwegega gukira uyu turi maundu-ini megie mbeca na wonjorithia na maundu ta macio uguo tuohe mucibi wega hena gatuma ka muthemba na tondu thi nigeire na gatuma ka muthemba ri hau niho Ngai okaga kurehe kindu gitagwo hope na hope nio kirigiriro niguo wanyita kirigiriro ni kuga atiriri thutha wa nduma ri kwina utheri ithe gutikiire no ndumera ari kuo uguo ona maundu maya mothe turona thiini wa politics kuri no utheri uguka tondu kwina kindu gitagwo kirigiriro na hau niho ndaugire atiriri living room for God Ngai agatigirio Ngai we arauga atia Ngai emwe noriko na rimwe Ngai ni agaga gukorwo ari mwena wa majority agakorwo ari mwena wa minority mwena wa anini handu gothe uraigua ati hena nduma ya mirimo ri Ngai ni okaga akarehe riri ritwa riake ritagwo Jehova Lava rikahonia andu nigetha hagie na kindu gitagwo kirigiriro wona no twirwo mwaka ni ugukorwo wina morito mao no Ngai ni okaga akarehe riri akahe mundu kindu gitagwo riri a sign of his goodness kanyamu gake gagukuonia atiriri no kuriagirira haya thiini wa kirikaniro ri tondu we uguo ti Bible ri ni amana mari na cierigiro cia kinyaneire aha mundu wothe wari na kirigiro gia kinyaneire kuri tariu ri he muthamaki ndagweta witagwo Nebukadnezar ri ari muru ari mundu muru na kiria kite ri ni anenehetie achievement ciake muno kuri ingo mundu anenehagia achievements ciake muno gukira Ngai riu ri Ngai ni amukiire akimutua nyamu akimuruta roho wa mundu akimwikira roho wa nyamu agiikara githaka-ini miaka 7 7 years wanyita ni undu wa kugeria kwiyambararia gukira Ngai na kuona achievements kana accomplishments ciake gukira Ngai Ngai guikio nja ya riri ya maundu maria mekuo riu ri andu no we no aturaga na andu no maturaga na kirigiriro mundu uyu anginyihia ri na ni muheka kamweke ni Ngai ri Ngai no amucokerie na Biblia yuga 7 years kirigiriro giake kionekire na kia Babylon yothe tondu ni oire maitho make na iguru akira Ngai njiguira tha aiguirwo tha acokeirio meciria ma mundu agicokio giti-ini kionene na hau niho turauga kirigiriro mundu umwe Bible-ini wari na wageire kirigiriro kinene no tumaga riri tugie na kirigiriro kinene uguo maundu ma mundu no mathuke 7 years na macoke raini uguo ndwagirwo gukua ngoro ndwagirire ndu wa muthenya umwe let me tell you something ndu wa kwetani na andu thiko igiri kana ni undu wa riri wa ndwari ati mundu ni arwara ni aremwo ni gukira muda as long as mundu ni arahuhia na emwe na ndari araikio tiri mundu ucio abataire agie na kirigiro kinene maundu no magaruruke anytime ukiari icio he mundu mwanjiri atiriri na thengi muno atagwo gitau better best anjiri ungikona mundu emwe he kiria Ngai amuigeire mundu ndari muoyo tuhu tondu kwina ingi muno mathiete he kiria Ngai aratuma ukorwo wihona ukihihia ona akorwo mundu e machine-ini let me tell you something ino ni guteithia na teithia andu aingi kuri hingo ndekire atiriri ngiaga kuingiria Ngai kaundu-ini kari hoi njititwo ngahoere mutumia murwaru mutumia uyu ari ina koma na ari over 80 years ine 80 years no ni andu aria mari hinya ni andu aria ukuona mwiri ni munene we riu twathie ri ciana ciake itikiri nene ngiona mundu uyu tondu riu ni arehirwo mucii ekirirwo machine-ini hau mucii atige guikara thibitari ni undu wa biru riu ri ni ndarona situation iyo ri ngikua ngoro ona ndakuite gacuba ka maguta haria nigetha ngikimuhake na ndimuhoere ri ngikua ngoro ngiuria andu a mucii atiriri mutirona maitu na thina munene muno kae tutanginyitana tuhoe tumuohore ahuruke atige thina uyu uiti na ni hakoragwo na provision tondu uragithitå kakamba riu ri ine undu ucio ri andu aya nginya andu a family ngiona ni manjia kurira mena miaka tani makenjia ngiona ni ngimuria niki mami ni aturite na ruo uguo wauga ithuĩ tuonona niguo ni tumuhoere ni tuohore mami ni aturite na thina ruo ruru riu ni ona ndareigua ari haha tugikinyitana mukenjia mahoya tukienjia mahoya makumuohora makumuohora nie ngimuohora
haya ne a South Sea ngimuohora ukimuohora ukimurekereria tukirekereria no tutanathie twarikie kunywa gacai ri muiretu umwe waku akiuga atiriri riu ri muunjia ri nie no nyende mamio na agithiaga ri akiarie na ari kiugo kimwe uguo no nyende ithuothe ringi tuhoe Ngai ahe mami ihinda ria gukira muthenya umwe twaraniri ona akihurukaga agitwira kwa heri riu ri ninge ngaigua gakurubu kange oro hau tumari ni kauga niguo we imeni niguo haya twikirwo tunyitane moko ringi no aigua nie makwa ni hoire makumuohora na twaiguanira aya nao ri tugikihoya tunyitanite raini. Let me tell you something. After 2 weeks, is it 2 weeks or 3 weeks, mutumia agiukira haya akiuma macini-ini akiaga guthie kuria after months 2 months na ni tuohorire mundu ni kwaga kirigiriro hau ni ho ndirenda gucokia andu no na situation ya mundu nginya ukaugaga we ucio ni tumuohore acha ni 2 months ngiro mutumia ni araria mwena uria wake ni tondu ine anyititwo ari na kagia na kaundu kahana ga ndirenda gukwira atiriri kama ni uhoro ni wa makirie going to 5 months ngiro ni araria haya na ngiurio kana nguthi kumugeithia we no uthi ukamugeithia we mundu wohorire ngiuga de busy ndihota guthie tondu ndathire ngi display riri hopelessness kuonia andu hatire na kirigiriro. Let me tell you something, kwina kirigiriro ona ungikora mundu macini-ini na nikiari ungi maugaga atiriri macini yo ndukahorie tondu no okire na erute macini yo niguo kwina angi maugaga atiriri ndio kuga atia hau na mundekere ni ndina mutungatiri wa nderi njuragia ciuria ciothe tondu wega waku ni ucokage na nduri kinyiria gia ciuria kwina angi maugaga atiriri uyu anyuire ta ithe uyu uri uyu na mwaka uyu ndangirikia uyu uri no na miario iho yaragio kuri ya guturithia nukuonania na aria marugogo matire na kirigiriro kia muthemba uriku kana uriku. You know what happens ndukana koni kurundire mundu muturire ati tondu ni aranyua kana ni bangi aranyua kana ni atiru ni athirire as long as mundu ni arathi na mundu ona tiga ati ni arathi muoyo ni arahuhia and nobody let me tell you something nobody is useless thina wa thino mundu wothe ni useful o mundu ni ari bata wake kana ni muhunugu kati muno kana athia kanitha kanitha mundu wothe ono ucio turona ku street ni muguruki arathia half naked niguo ucio ena bata wake thina wa thino. Riu ri ni maundu mariku ungira mundu to ucio nigetha agie na kirigiriro nigetha oime undu-ini ucio aingire undu-ini ungi. You know what happens mundu uria obetwo ri unjitikirie njoke thutha hanini mundu uria obetwo nigetha mwiroreri anyite wega ri mundu uria obetwo ri mundu ena composition ya 3 things. One, mwiri uyu uyu turona uyu riu turona uyu riu good uyu haya hena hakiri meciria ona na hena roho macio ni maundu maigana matatu. Mwiri no ukorwo wi muhinyiririku no roho ti muhinyiririku. Mwiri no ukorwo wi muhinyiririku no mundu ucio ti muhinyiririku hakiri. So dugi hota ati kurora Kamau umwicirie na njira itagiriire wahota kuona mwiri ni muhinyiririku no meciria make mesawa uguo ri nawe wahota ukorwo wina mwiri no meciria maku ni makunderu uriteithio ni uria ureciria ni muhinyiririku mwiri ona na mundu no akorwo na hii spirit yake korwo ithuku hanini ithukaga spirit ithukaga hanini muno tondu yo ni ya Ngai niwe watuheire mihumu yo niyo direta spirit no kiria muno githukaga thiini wa mundu akaga kirigiriro ni kindu gitagwo hakiri nikio gya kwitumire ngwire ni nyandikite ibuku litagwo A Champion's Mind na ingianjia kwari oro wa hakiri haha ri ona tutingirikia tondu hakiri cia mundu ri ine nicio ituaga mundu wanyita the difference yakwa na nyamu difference yakwa na mundu uri ungi it is the mind, the way I perceive things, the way I think. Tondu hakiri ciekaga atia hakiri ciekaga uguo nicio iheaga mundu njira na mwiri wa mundu na nicio itumaga mundu arie nicio itumaga mundu one icio nicio hakiri cia mundu no ngirora ri andu aria othe manakorwo mari na a strong mind
thiini wa thi no ni ma succeedaga muno ona ciana iria ciana korwo ire very strong in mind tari uri let me give you an example ni ndi muthomi wa mafuku ona ko ni ngiandikite mafuku there is something ndathomire iguru wa mundu umwe watengeraga mahenya maya ma marathon akigia na thina wa kuguru kuu ri gugitinio andu mamukora thibitari gitanda-ini mamwiriraga atiriri riu to kuguru ni kuratinirio ri na nikuo rahuthagira gutengera marathon na ni uwinite gold makiria ma 3-4 ri you are a champion makamwira there is no way ugatuika a champion again tondu kuguru ni gweka ni kwarengwo no anyita nake ameraga atiriri hingo ciothe moka kumurora I am still a gold winner and a champion ona itari kuguru wenda kwite ngo aria maroka kumucerera ni yoma yes agamera atiri ni I'm still a gold winner and a champion and I will still be a gold winner na in short arauga ginya kiu nikio twirakiriro ginya miaka eguka ni ga win gold no ko die na kuguru no andu makarigwa atiriri how ni ahonire agikara miaka iganona agithondekerwo maguru maria mathondekagirwo andu nigetha mundu akahota kwanjiriria guthii gwibundithia guthii akianjiriria kwibundithia guthii miaka iganona ari agicoka kiharo akianjia gutengera mahenya maya metagwo ma Paralympics Paralympics ri ni ma andu aria makoragwo na wathe riu Olympics ci andu aya angi matari na wathe agicoka Paralympics gicoka githoma ibuku riake awinite ngurudi 5 uguo ri reke ngurie o champion wa mundu ri na hinya wa mundu ri na guthi na mbere kwa mundu ri kwi maguru-ini kwi moko-ini kwi matu-ini kana kwi hakiri-ini ni hakiri tondu mundu ucio arauga atiriri ine I'm still a champion a gold winner and I will still win gold in the future riu ri mundu ni akwendwo riri hakiri cia mundu na tariu he kiuria woria atiriri ingira mundu atia wifundithie kwaria kuringana na uria witikitie agiko njitikitie ni ngufauru mwaka uyu ri aria ciugo icio aria ciugo icio na ndugetikire mundu ungi arie ciugo iguru ria kuwe more especially negative words tondu no akwire atiriri Wanderi you cannot make it in life no nawe ri ine agikorwo you have a strong mind ni uriugaga atiri I will make it why because it is not tikuguru gwakwa tikuoko gwakwa it is about my mind thegio mutungatiri Wanderi ni wagwe tondu mwega muno na undu twaragia na Njoroge wa Githĩnji maita maingĩ andu negative energy yes ndangihota tatirone no ekuremwo no igukwama agona ona muru wa nyina ni ageretie gukirema mundu agicoka ona guku wira-ini turi ndwikora andu acio negative mundu akwira kama ndungihota Njoroge erutha Njoroge ndungihota Kamau erutha Kamau no ndungihota guthoma kiria icio maundu negative ugicokeria andu tacio atia ingiuga atiriri mundu negative mundu wothe ukoragwo negative ri andu acio ria mekite ri they kill ni moragaga muno na no morage nginya kiheo muno either kiheo nginya muturire wa mundu tondu kuri andu amwe you see tariu ngi okay right now nie kana we Kamau ni tondu wa maundu maria ogereire muturire ri mundu ni a developaga maundu metagwo resistance mundu ni a developaga resistance ati no gwire kiugo negative no gikore ki resistor gikore kiundu kirahinga ndena ke shock absorber yes na gia kuga ati nie kiugo kiu gitina nyingira I will still make it no mangikora mundu muhinyaru hanini meciria make matari strong mundu ucio ni akugaga tondu aturana na kiugo kimwe Wanderi anjirire I can't make it Wanderi anjirire ndingihota ona ndingihota wira ucio kana ni nguthira niguo anjirire mwanyita hii nego niho tufundithagia andu atiriri wewe Kamau na nie ndi Wanderi ndibataire gutura muturire uyu ndorereirie somebody else opinion tondu andu ni aingi muno makoragwo na mituri na ciugo negative no wanyita hii na ciugo negative taru ni hakwa ni ndihota ndieraga mundu ati ne akure mode kwata tondu manjira ati njaragia na authority no ndikire na kirauni riu ukona ndira mundu ati ndamwira na hinya muingi ni ndamunina yani riu ni ndiera utindagira mundu ati ndekuhota undu ucio ndakwira mundu ni ukuhota giginyana ni ukuhota Kamau Pastor Wanderi is a nice guy, nice pastor. Twemigunda-ini guko Kirinyaga na
no twende kunyitanira nake ne kuga uria mungenyitanira githiria mutugatiri muno ndereti nĩ njega rucine rwega uria arathathaura maundu nima nĩ twagirwo korwo twina kirigiriro kinene hinya wa rurimi ri o ndagika nini na nĩ kanyamu kanini rurimi tariu kiugo kia Ngai nĩ kiugite atiriri na unjitikagiria rimwe atiriri ndiika ni undu wa ukienda gutuika wide na kwenda kumenya maundu maingi no njarie mĩena yothe igi Bible igi no kiugo kia Ngai kiugite atiriri kama kiugo kia Ngai kiugite atiriri the power of life and death is upon your tongue hinya wa gikuo na gutura muoyo ri kuri iguru wa rurimi rwaku na igacoke kauga handu hangi atiriri rurimi ri nĩ ta gatwari kanini karia gakoragwo meri-inĩ gatwari nĩ kĩbara ona the stelling nĩyo ĩgataga meri na meri ũĩ meri nĩ nene mũno ĩkuaga ngari ĩgakua indo ĩgakua kila kitu ĩtwarithagio na kanyamũ kanini mũno ĩtwarithagio na kanyamũ kanini mũtũrĩre wa mũndũ ũguo nĩguo hana mũtũrĩre wa mũndũ ũhana ũguo mũtũrĩre waku kama ũhana meri we ukuite maundu maingi muno utonga waku ni munene nginya uria utangiciria utonga wa mwiroreri ni munene nginya uria atangiciria no utonga ucio no wauharaganie in seconds miario yake angiuga nie ni ndathira utonga wake wothe ni auharagania angiuga na rurimi rwake tondu ru ni ruo rukuite hinya wa muoyo na gikuo rurimi rurutaga ku ciugo rurimi rurutaga ciugo hakiri nikio gigutumite njuge the power of mind rurimi rurutaga ciugo hakiri-ini hakiri cia mundu nicio itungaga igatunga ciugo ikarehera rurimi uguo haha ri no nginya tunyitithanie maundu maigana no nginya tunyitithanie maundu meri wanyita ungienda kumenya mundu ri wait until mundu ucio arie ungienda kumenya Wanderi ri ndweterere nginya Wanderi ri aria ni ukumenya hakiri cia mundu uyu ri ithiaga na guku wanyita niyo tuga atiriri rurimi ciugo cia mundu ni very important na riu no nyende kuga haha ri ine tariu no aririe hanini ni twaririe hanini uhoro wa politics ya Kenya ingiuga atiriri let me tell you something ine and this is an observation na ni mukumiona miaka iroka mutengerio na mutengerania na mutengerio ri gutire utahumaga matigo tucokerera mahumite mugutuco ndirakwira othe nego kama humite takiria thengi master ndereti ni njega thengio kama ne kucenjia rimwe gakiria mutungatiri he mundu ragwa atiriri my son arenda umutare my son tukirikia my son last year was in form 3 riu agirwo korwo ari form 4 no principal amwirire ugucokera tondu rageire D na ni lazima urudi form 3 hauendi form 4 na D sasa my son amechanganyikiwa please mwana wako narenda gutarwo ari na kirigiriro ati mwana wako ni akauma D agie grade ya iguru hena kirigiriro ati mwana wako ona agia D maisha make ni makagira miaka iroka my son amechanganyikiwa ameambiwa haendi form 4 juu alipata D ingenda kwatara othe ine principal oko ni ithe kana nyina na mwana kiugo kia Ngai kiugite atiriri our children will be the head and not the tail ciana citu igakoragwo iri kiongo na tike gwenda uhe kiugo kiu na titel no na tihari ya kurigia no anyita no Biblia ndiugite atiriri mathomo-ini Kamau thikiririo wega Biblia ndiugite ati ni mathomo-ini ciana citu ire ikoragwo ire kiongo ire ikoragwo ire ki tondu muturire is not based ati ni mathomo peke yake muturire ni mwarie muno nwanyita uguo ri principal dangi judge mwana ni tondu ena D kuri andu nginya matari certificate makoragwo na certificate imwe itagwo birth certificate ndaigirire cukuru oneriko no mundu ucio ni mutongoria andikite andu mari A's nwanyi na ndinauga mundu ndagathome no Biblia ndiugite atiriri ati tukorwo twiciana citu ire kiongo tikiongo cukuru-ini aca uguo ri nyina kana ithe cenjia muturire ati kana mwana waku ena kiriro kinene because D does not define the life of your son. Thank you ndagike Reverend Wanderi uge horo nigetha coke kuria CFF wira ni muingi Kiambu na Nairobi na ni uri ukatwari horo wa iroto ndona andu makenda muno kwenda kumenya horo wa iroto na gucikinyaniria no kiugo horo ri
mundu angirota akiaria na mundu wakuire kana mundu urakuire ri hau hako hakenda kuonania atia hakoragwo hakenda kuonania atiriri maybe ni kurari na attachment nene muno ni kwari na attachment yaku na ni kwari na kindu gitagwo soul tie yaku na mundu ucio wakuire na yendaga kurengwo tondu no wagwite ona we uhuruke aya ugo wajira njugi ohoro huthire no huthire mwirore wa Inoro mwirore wa Inoro FM buga Ngai akurathimire mwaka na no njuge 2020 will be a better year 100 or 1000 times gukira 2019 mwaka uyu ugukwagirira muno makiria gukira 2019 Ngai amurathime muno oguo Kamau auga hamaritwa ni Michael Aderi ngoragwo guku Kiambu na kanitha wa Christian Foundation Fellowship. Shalom shalom. Asante sana, thengio muno, amen. Thengio muno mutungatiri wa Aderi na aria murorikana program ino hari undu ungi ingioneka eciria producer wako wa Joan Njaro ni akumeikia ninge yuma live kuria Facebook page ine ya Inoro TV reke nginye der to hau stigethira nigetha ndigerie Kimuri andu akimuri nderito ihura na Michael Njenga mari guku nigetha matwarithie na mbere tabarira nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na tire mona timeriti matatu njugite kiria thuire no meheme wathie ko na nie ndathie chai Good morning, tafarana ni wathie ko ni njitagwo Kimani wa Mbugua ndehana anko guku mwana wa Limuru wiki no yothe twi Limuru turenda kumenya andu a Limuru mathie ko anko witagwo ate na wathie ko witagwo Thumbi ndathi ha stage Thumbi watwara mirigo stage ino ndona ni igwa ni ciaku kana ni cia mundu ni cia customer ni customer ru customer kuhete mirigo umukuire customer muthiaga nake kana athia agakuigirira mirigo we agathie kana guthiaga no tuthi nake aria othe uria yani kuringana uria uhoketwo ni customer uguo customer urona gati andu ni makoma makwihokete magakuhe mirigo umatwarire aingi ni aria makuheaga matwarire magoka thutha kana aingi ni aria mokaga nawe aingi ni aria mehoke aingi ni aria manjihokete we mwihokeku muno waigirwo murigo gatwara stage gatwara stage na waga na akandiha murigo wake agakora stage riu muthe ni muthenya wa thoko wira hana atia ti moru no twitikitie Saturday ni rio gukoragwo wira muno Saturday ni gukoragwo wira thoko iko nene Saturday thoko nene ni Saturday niki gituma ikorwo na thoko nene Saturday kana no uria guku gukoragwo muico muico wa ndonyo uguo gukorwo na thoko cigana thini wa wiki igiri Wednesday na Saturday muthenya uria we uthukamaga muno ni Saturday kuma thoko nginya stage marĩhagia ate gukuringana na kamurigo gaku riu mundu angĩũka na mũrigo mũritũ okorwo nĩ mũrigo mũritũ hewa 50 30 40 ũguo riu nĩ ũrĩ warehe mũrigo nĩ mũndũ agacoka agakũigĩrĩra kana hau igũrũ aca mwana gũkua na mũgongo ndũ waigĩrĩrwo kana mũrigo-inĩ aca aya kĩmatwarĩre igwa na mĩrigo ĩyo kuma thoko aya thengio mũno anko twĩre wĩtagwo atĩa na rĩu wathiĩ kũ amarĩtwo njĩtagwo Bena ruta wĩra ũyũ wa seasons ta rĩci nĩ tũbagi ndĩramenderia thogithi cia thukuru oguo mũndũ ngĩyethagĩra ũguo wĩra waku nĩ wa seasons hĩndĩ makĩhingũra thukuru ũkamenderia bagi makĩhinga ũguo thukuru ndithemba-inĩ tũkuo twa ciana ũguo tukĩrĩkia ũhoro wa season ya thukuru ningĩ tũrĩ mambĩrĩria tũmatunda ũguo mũndũ ĩni rĩu we wĩ mũndũ wa mũbiacara wa biacara nyingĩ ndĩ mũndũ wa biacara nyingĩ wa marĩ mũndũ mũmũ hana kwĩyanĩra ndĩyanagĩrĩra o tuona tuone gĩa kũrĩa tuone gĩa kũrĩa wĩna twana tũigana we reci ndĩna kana kamwe na nĩ hĩndĩ karenda kũingĩra thukuru nĩko ndĩrageri gũbanga ũguo rĩu ũkĩthiĩ kũgũra bagi kana ũkathuragĩra ĩrĩa njega mũno kaĩ kana gakwa nĩ gakoragwo na bagi ĩrĩa smart mũno ona tuĩkaga ciako kahũthagĩra ke nyũmba rĩu gagĩthiĩ thukuru nĩguo gekwambi kuoneka
Kauga ndadi endagia bagi rĩu ũmũthĩ ngũka na bagi muone. Ni muone ndari ũrĩa wĩra ũrĩa arutaga. Eni. Rĩu ũmũthĩ wĩra ũhana atĩa? Ta rĩu thukuru irahingũrwo. Mũthĩ ti mũru ũguo, no kwĩyũmia, ona gũtuĩka wĩra ti mũru no kũng'ang'ana, gũtirĩ wĩra mwega, tũtarĩ kwĩĩtĩkĩra. Haya, thukuru nĩ cigũcokwo mweri February, ũguo March nĩ megũkorwo magĩthiĩ midterm. Midterm ũgakorwo ũkĩmenderia kĩ? Midterm magĩthiĩ ũguo midterm, hĩndĩ iragũra tũmĩbira twa ciana, bantu tũkuo tũrĩa tũrĩte twa ciana, ũguo kahora kahora. Thiaga na season o kĩrĩa kĩuma. No nĩ kũrora na msimu ũrĩkũ nĩkĩ marenda ndagĩka ĩyo, ĩni. Wewe mũndũ mũbiacara mwĩbangu mũno. Rĩu ici ciothe ũrutaga kwa indo ici ciothe? Ici cia kũgĩra kamũkũnji, ngũra kĩ wholesale ũkorwo nĩ bagi, thogithio taguo. Na rĩu ũrakinya biacara-inĩ nĩho menya bagi na ngũrĩte na kĩna na ndĩrenda kuona kĩna. Ĩni ngagĩbanga nĩgetha nyone kanyamũ kanini. Na rĩu we kwanyu nĩ gũka kana wokire wĩra? Okay, niĩ kũrĩa njiarĩirwo 44, no gwitũ gĩcagi-inĩ Limuru, nĩ kũo ndutagĩra gĩbarũa gĩakwa. 44 gĩũka gĩcagi? Gĩũka gĩcagi, gakĩiganĩrwo gũkũ. Na family yaku na kana gaku? Na family ona kana tũikaraga gũkũ, no kũndĩranagĩra. Rĩu we ũhingaga wĩra thaa cigana waumĩra? Wĩra wakwa ta rĩu thaa ici ndĩ na mũgoteni, ĩkinye gĩthaa kĩndũ gĩa thaa ĩmwe tondũ nĩngũkorwo ndĩ mũnogu mũno, ngũthe bagi kĩande, nyambie kũrũria. Ĩni. Kũrũria kĩ? Nyambie kũrũria bagi ndĩcigũthe kĩande handũ ũtinda ngĩginya na mũgoteni gĩthaa gĩa ũtukũ. Hĩndĩ thinacara-inĩ thaa ĩmwe hau. Hĩndĩ ĩyo kwĩna andũ aingĩ? Hĩndĩ ĩyo kwĩna flow ya andũ aingĩ, no rĩu ndũngĩhota gũtindana na mũgoteni nĩ ũndũ wa jamu. Rĩu ndagĩka ĩyo njoya bagi ngacigũtha kĩande. Rĩu ũgacigũtha kĩande na ingĩ ũgacungia gũkũ? Gũkũ moko-inĩ, ngathiĩ ngĩonagĩrĩra. Rĩu we wĩ mũndũ wĩbangĩte mũno. Thengiũ, thiĩ na mbere na kũmenderia. Sawa sawa, karibu mũthenya mwega.